Negatho mwirori wa Inooro TV ni twacoka thiini wa ikereka ria gatatu riu haha tukirikagiriria twambe tuoye ciuria cia Gen Z tucoke tuka turikie na giakwa ari muthuri uya andone na microphone uria kiuria giaku twire ritwa riaku kuria umite ucoke utwire rugano rwaku. Njitagwo Eutychus Ngeshu kuma Kigumo Kangari ni guciarirwo na mbere ajugite undu ungi wothe nyambe ngeithia andu a Kangari na andu aria manumagirira nenda-ini kuria tondu ndutamaira ma guthathaura kiuteti ngiandika kuria nenda-ini na ngathiti-ini. Yes, uhoro wa turaririo turetha kihoto kia uhoro wigi abduction. Yes, ni undu ngwaria ndina experience to ni undu wahanikire gwi tariki 15 mweri wa 11 2024 utuku wa thaa 7 niguo ni ndagirirwo ni andu matetamburaga mariu andu makiria andu mari makiria 11 na makirio na miciga ni ndiakimenyire nia magigiuka mbere ya mokite haria ndari ni mambite kuingira miciigi iri mbere yaku na magigithukangia uhoro ucio nginya na umuthi ndukirwa nditona mundu ungi ufuatirira tondu ruo nginya kuria mambiriirie mundu ucio no mundu wakiri na thina wa murimu wa ngoro ni uria gwagithire mundu ucio ni kwahura ngo ndiri cia hura ngo murango wa tuoi nya kicokire kurumia guthie thibitari ikona ndia kiri ku magigiuka magikingora utuku ucio wa thaa 7 makinduta haria ndari matianjirire niki giatumire makiamba kunjitia thimu ndu wa mbere ona thiite ona magicoka makijia tugithie ngigithie ngikio ngari ni ngithie na kuria ndatwarirwo kuma hau ndigukiugo na kuria gwagithire no ni mani ati ndagithire ugu ni undu wa ukiandika nenda-ini kaundu kaya gatuma njigwe hinyiririkire nginya umuthi uyu. Ni makwiririo fute kiria wandikite nenda-ini kana makwiririo kiugo kwandikite nenda-ini kio gitumire makurehe ku makurehire maoire tu ogwo makijerehe thimu na njikire hingure password na andu ngimane ngithi gutiri undu ungi tocio manjirire waikarire ku hinda rigana tuga ni ugucokio uria makurutite thiko ciari 3 thimu yangu no wacokirio thimu ndiacokeirio na ndatire inventory kana kindu ndahirwo gya kuga ati nio mena thimu koguo ningitwa kumikire muno njugire ni kuyoeiru tondu koni yakirwo ni mundu na akinyandike kindu ta inventory no hote kumikire no riu ndikire nayo na matiakwirire oneo hindi o makunyitite ona ngithikiria mohoro maria makabitwo ni Inooro muthenya ucio muci ucio wa mbere mutumia ucio ni ambire akiuga ati na ari korwo ni mwoka muikie gibande rungu wa murango ngimenya no ndirahingurira mukire mwahura icicio mutiruga inyue no ni wega mugiuka mugoka mukamba mukuga inyue nia niguo tukimenye no turahingurira tondu ona ngiko ima meicie murauga murenda Eutychus na guku nginya ti kwao tungikimenya atia no inyue na tungikimurira kwa Ngeshu na tutue no turerira utuko wa thaa 7 neana microphone haha mbere hari mundu uria wina kiuria kana hau thutha ko hena kiuria kingi ki hau. Njitagwo Edith Wamuyo kuma Nyeri County Karatina Town no njikaraga Kikuyu. Kiria giakwa ni uhoro wa ciana thaici kwina that abduction muno na ciana citu ni iracokire macukuru-ini ciana nini ciana cia gatagati na ciana cia college na university. Thirikari egwika atia itetere ciana tondu gwathie na uguo andu maranyitwo migwate ciana citu iguthoma atia na cikwanjiria gwitigira andu ni maranyitwo migwate. Thank you. Asante. Haya neana haha mbere tuwe kiuria kia mwisho niga tucokie tukimwe Amareto makwa njitwo Muhoro wa Kiiru kuma Maragwa Iregi. Wa mbere nyuma mundu mumaku muno tondu thirikari ni koretwo kiuga gutiranyitano migwate no ni ndaigwa mundu ranyitwo migwate na ndarora to Kenya mabũrũri turigicĩirio nimo ugakora Uganda ni kuranyitano Tanzania ni kuranyitano nginanga kirigwa atiriri East Africa legislation nikuo mathondekeire watho wa kunyita andu migwate then ni mauga atiriri he public arrest yori no tunyite munene wa bũrũri tweta muingi no tunyite IG tweta muingi tondu riu ri andu ni amaku aciari ni amaku na wathikiriria andu aria anene a thirikari maraiga maiga gutiranyitano migwate makaiganie ta Gen Z ndeta gitungati nyuma handu ya Airbnb ndehingiire ugina gokarigwa atiriri andu ni maga hena andu aigana na matari accounted for taruta isto na andu 25 matari maroneka haria mari utukarigwa ati tungika atia twita Gen Z torathi kwandika kaundu kanini no girirwo ta tuteithiririe hau na mutireka no tunyite mutongoria wa bũrũri onake tumuoe.
Asanti wakiri Mburu Macio na wakiri Steve mwenda gikaigire cia gucokia ciuria icio. Very good jokerie Gesho ngatho cia mwanya kuma kuria Kangarĩ na njuge kwiragwo every generation must fight its own war. Kuri andu a baba witu mathire mutitu makirwira wiyathi ni kuri andu mararwire as part of the second liberation tukeria kuheria section 2A. This generation must also fight their own war tondu marekereria thirikari ithie na mbere uguo ona o ciana ciao meguthi magikaga atia koguo Murang'a ni kumite itungati nyingi muno twari na mundu wetagwo Kagia umite kuu twari na mundu wetagwo Matifo aturaga detention twari na mundu wetagwo Rufia Ferroland Fred gwetwo olale MP wetagwo Muturi Kigano koguo no nginya mundu na mutiagirwo ku give up na tuge freedom iragwo freedom muti wa freedom uikaragwo itagiririo thakame ya itungati na traitors koguo no nginya to hold the government to account ni ndirona kinya ni murathoma constitution mukoiga hani ho hatarari wega koguo na mutigeterere kuri andu makarwa haro yanyu kumanyita uguo aria na ndegwa mundu uri horo wa kunyitwo ungithita riu ngone andu amaroga kunyita no ndirona kinya andu maramahura na thirikari we are headed to the law of the jungle tondu gituika andu thirikari maroiga matiramenya ndu uranyitana na nona mundu ni akakuirwo ku kwanyu koguo tuge no nginya tukorwo twi hamwe nigetha tuhota kurwira bururi umite kundu kuraihu muno na tutiri kundu kungi tungithie no ni hindi ya covid andu wina mbeca nyingi urageria guthii bururi wa nanja ukaremwo ni guthie. We must fight for this country na no nginya tutige ku give up. Asante wakili Steve na uhutie uhoro wa citizen arrest. I think first and foremost ndaigua one of the victims uria narrate na hĩndĩ kũheanaga rwano rwake waririkania rwandũ arĩa angĩ interacted nao aingĩ ao mokĩte kĩama-inĩ gitũ kĩa mawakiri kũ report incidents ya abduction na gũkĩrĩa gũshare their experiences na nĩ from what tuiguĩte na feedback ĩrĩa receive tũkona nĩ gacĩra kega gacĩra gatigaga mũndũ na thayũ wa ngoro tondũ nĩ gagwĩkĩraga guoya mũingĩ mũno wa maica-inĩ. Secondly andu mena right ya gukorwo makihota kunyita thigari ira kana kuhota ku arrest andu mara manyita maguru kwa understand ati uguo igire senior mashua uga one of the arrest okana njire mwe ya kunyita mundu rahitia ni wananchi kunyita mundu ucio na citizen arrest ni koragwo itikirito kiwatho as long as ugika arrest yo wewe safe to no uthi kunyita mundu akurage no uthi kunyita mundu akuguthe akuumize no ni wega ku raise awareness especially hindi andu maroka kunyitwo magaikio ngari ni ta icio tura advise ni tura encourage andu maga ensure ni mwa demand mumenye mundu ucio koranyitwo okora atwarwo King'ong'o kana atwarwo borithi fulani hau neighborhood mukamenya anyitwo na nikuo atwarwo na anyitwo ni thigari cia kitengo fulani. So maundu maya mothe no muhaka ithuĩ ta citizens tutuĩke very vigilant na tukaensure ati mundu ayuka gukunyita kuringana na watho na article 49 ya gatiba ni yugite no muhaka identify we no akwire kile gatuma kunyite na akuhe right ya contact either wakiri waku kana uhurire mundu uria wi hakuhi ukimwira no anyitwo na wakinya borithi uheo body na thirikari imenye na aria me borithi mamenye ati ndaika ya mwiso onoko ti umuthi hena mundu ukaholdwo accountable ni undu wa responsibility iria heanire kana yakwa kuheana kugotera ake. Thank you. Negatho mwirori wa Inooro TV hau niho tugutirihira muthenya wa umuthi Eutychus Gesho pole sana ni undu wa maundu maria wakigereire no mo turageria guthondeki turageria kurumirira na gutigirira ati maundu ni magira bururi uyu witu twihoke ati rucio rwitu ni rugakorwo ruri rwega gukira uria umuthi kuhana no tukugiginyana tutaurana na tuteithanie guthoma watho no na kumenya ihoto citu cihana atia na nigetha rucio rwitu rukorwo ruri rwega gukira umuthi tutagukiara Mwangi aria nayo.